Mwena wa Kianyaga kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo arĩmi a kahũa mekinyĩtie gũthoma njĩra itiganĩte cia ũramati wa kahũa na mĩmera ĩngĩ na makĩria arĩ ũrigiti wa tĩri. Kũringana na ataaramu a ũrĩmi, gĩkĩro kĩa acid tĩri-inĩ bũrũri-inĩ wothe gĩkinyĩire gĩcunjĩ kĩa 80%, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria gũcoka thĩ kwa magetha. Kahũa gakũraga na pH ĩ between 6 and 7.5, so nigetha to make sure kahũa gaitũ nĩ gakũra na gakũhe kiro iria ciagĩrĩire, wagĩrĩirwo kũ maintain the soil pH ya between 6 and 7.5. Na kũ maintain soil pH wagĩrĩirwo ku apply kĩndũ gĩtagwo lime. Twagĩrĩirwo kũmenya our soil in Kenya, 80% of the soil ĩ acidic, ĩ acidic, so we need to correct the acid. Kwa hivyo ndio turauga to apply the correct lime, na correct lime ni kumaanisha we need to do 200 gram for every stem so that ikorwo ĩ enough per year ku correct the soil pH for that year, mwaka ũcio. Mongereire atĩ namba nene ya arĩmi matirĩ na ũtaũku wĩgiĩ mĩrimũ tĩri-inĩ, ũndũ ũracũngĩrĩrio nĩ kuhĩrĩria ndawa irĩ na chemicals. Nĩ tũkoretwo tũgĩtarĩria andũ mũno mũno ũhoro wa kũrĩma na organics, nĩ tondũ organics nĩ ĩrahota gũkorwo ĩkĩhũrana na mĩrimũ kana kũruta mĩrimũ kũrĩ maũndũ arĩa matũ mĩĩrĩ-inĩ itũ. Ũguo ona thĩinĩ wa thĩ kana thoko cia thĩ, indo iria tũrakorwo tũkĩrĩma thĩinĩ wa mĩgũnda itũ nĩ irakorwo igĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa thoko cia mabũrũri ma nja, na nĩkĩo thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga tũhĩmbĩrĩtie ũhoro wa kũrĩma na indo ici tũraciĩta organics. Nĩ morĩtie arĩmi kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa ndawa cia kĩmerera iragirĩrĩria gũtherema kwa mĩrimũ na itarĩ na ũgwati kũrĩ mĩĩrĩ yao hamwe na indo iria maratwara thoko-inĩ. Na nĩkĩo tũrera andũ gũkũ Kenya namo nĩ moke na mahĩmbĩrie ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũrĩma na organics, nĩgetha tũbote kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩratũtoria thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Harĩ ũramati wa kahũa, namba nene ya arĩmi matikoretwo magĩceha kahũa ũrĩa kwagĩrĩire na ũguo gũkaga magetha mega. Arĩmi magĩtũgĩria mathomo maya maugĩte nĩ monete ũgarũrũku kuma rĩrĩa mambĩrĩirie kũhũthĩra njĩra cia kĩmerera, tĩri ũkagĩra na magetha makongerereka. Tũtakũhũthĩra ndawa iria ingĩ, nĩ nyonete umithio wa ndawa ici, tondũ ona maciaro ma kahũa, akorwo nĩ mbembe kana mboga, nĩ ũkuona nĩ ciongereire ũngĩ compare. Ta rĩu nĩ ngoretwo niĩ ngĩ compare na mĩgũnda ona tũriganĩtie nayo andũ arĩa matarahũthĩra ndawa ici, na ngona mũgũnda wakwa andũ ona nĩ maroka kwĩrorera, na ngona ndawa ici nĩ iratũteithia tondũ nĩ organic, hatirĩ na chemicals tũrahũthĩra, na tũkĩhũthĩra ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrigĩrĩria mĩrimũ mĩingĩ mũno ĩrĩa ĩrathumbũra andũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Ũkĩruta.